Woko Nigwaiko podcast Nani wanyu Kimzi Phil director kana Philip Karanja uyu nitomoe nitomuonaga kureta hidi hai na Kate actress uyu nake nitomoe muno tumuonaga ibindi kema The In-Law na nimahikanirie na ituonire miaka 6 mithuru magiko hiki makirumania keki na magikira na bete na magisaina certificate yo hiki riu moka na maruta statement ya hamwe na mauga atiriri ni matiganite na kila mundu no athi njira ciake no riri ati ureri ni marirutaga me hamwe kurera ciana kwiko ni kurera ciana ni marireraga ciana me hamwe na businesses ciao ni marirutaga hamwe no riri hena undu ndirenda twarie no ni undu wiho na kwina andu guku ani muku na comment section ini magereire maundu maritu ni undu wa kiugo uhiki na gusaina certificate iyo gwiciria tono nadu magiko hiki higono makinyirie miaka 50 na ti uhiki ate ki ni uhiki ni kweruhia ngono makinyirie miaka 50 na mahikanite ngimena miaka 20s no mareka hiki wa kanitha kuthi kuria kanitha mena 50s nando makorania ate na andu aya niki matekitwe hiki mbere andu acio makomekite mathabu mao na mundu ni akogo onete gabere ne higo mundu aingira thiini wa kihiko ndukoragwo uwi mundu uyu wega waingira thiini wa kihiko niguo umenyaga mundu uyu wega kwa undani na kwa upana mundu maria utaroi make ukambia kumamenya mundu maria ekaga hitho-ini ukambia kumamenya akoyo ni mundu utangirika ukamumenya kwiko ni mundu wina igo na kiburi ukamumenya muingira kihiko-ini nikionaga andu mamba kuhikania mundu atenyera gwiko hiki mwambe muthimane muone kana ni mukuhotana tondu rekei ndimwire certificate yo isainagwo andu meko hiki certificate yo nitumite andu ingi muno makorwo mena thina na gukunja tondu no uamue muhetanie pio na mundu mumwe muti wikarania ni mwikira mwikire hiki wa kanitha mumwe muti wikarania nowe ukenda go process maratathi ma divorce ucio ngenderenda maundu maku makaruga maka ririkana kwiko we muthuri kana we mutumia na ni mwa divorce na mundu kana mwatigana no mutu process ta divorce ndugika uhiki ringi wa kanitha mundu ni maruga magaka tondu moi ucio na guti divorce mwikite na ndu ni mwagirwo mwihoge muno higona urauga ati we ndungi no uhiki ikaraithi wambe wicirie ino umagira muno hingo andu matigana muthuri na mutumia ririkana kwaje wewe muthuri nituge no na muhiki no wetha indo ciaku wega na no na muhiki no muhikia mutumia ni mwagia ciana wa mbere wa keri akure here thina pio akogie muye mwatigana na mo divorce ndo mbere indo ciaku iria wethete kana matiendaga kumenya cikurenganio maita meri uyu athi na ici cirenganio maita maya na ingi ni wethete gutiraringana riu cietagwo ni cianyu mwakikanirie mugikira certificate ya kiria kirore na igo murekira kirore mugethi kuhikania mugikira kirore hau certificate ni hati handu hakoretwo hau gatiriri ati ni ngeikia mutumia uyu ni ndare na kina ndagwite kina ni ndagurite na kina ugu matikoragwo na specification icio ngwiciria ni cigirwo gukoho certificate ni icio no rugo tiko no tocio kugu higo mugwa ni ko divorce indo ciaku maita maya meri ha athina ici nawe ici na to uguo we muthuri ciana ire no jina ugathomithia jina mwisho mwana arwara mutumia no jina akuhore thimu no kiterera mwana ucio umwe tume mbeca cia thibitari na ki na uguo agutwara gwa kiria gwa ciana ni gutwara gwa ciana brother na guthi undu wika so higo andu mekete hiki mostly na matigana na makiuga ati ni ko divorce mwanaume ni omagira muno that's according to me no ria maundu makoragwo tono jino kite for the children na indo cia kucigayanio na ingi ni wethete nakio batienda kumenya cigayanio
hau mwanaume ni ukoraga ni aromera muno. Nikio ndira andu atiriri, mutigatenyerere uhiki. Uhiki ni mwega na Ngai nendaga andu makihikania, no thiku ici ni gwathukire. Ni ukoraga andu ni mahikania jina uhiki wa kanitha, na andu acio matuire kanitha-ini mahikania makahitania ta iguru na thi, tondu mbere iyo matiamenyanite. Ni wega wabe umenye na mundu urahikia. Ririkana ni kuri maundu andu mareka thiku ici, na no maundu mega ukihikia mundu. Ugathie ukauga kwanyu, ugathie kwa mukauga, ugathie ukahanda ithige kwao, no karuta indo kumenya muci kuhanda ithige, mukamenya no uguo, no haria mutikete thi ma certificate icio stiriho. Nona no bado icio nacio tondu mweke wahandite ithige na ki bado no kwanania atiri uyu ni mutumia waku, no hatena certificate. Maundu maingi ati ma guthio ati gwetha divorce aga do icio hatire. No ni wega ukamba kumenya mundu uyu muikaranie, either ungikauga ati ni mwathi gwika uhiki, certificate icio cicainwo na ki ni mumenyete wega, ukamenya arakorera koragwo maundu maria neka ki unyu mumenyete yani wega. Certificate iyo ningi uhiki ni teithagia muno, tondu ungihitio huruke gutiri andu a family cianyu ati magoka gutunya mutumia waku indo na ciana cianyu, gutiri andu magoka gutunya ciana cianyu indo kana mutumia waku atunywo indo, kana hiwe mutumia ni mwethete na muthuri gutigo ati wahuruka muthuri waku agoka gutunywo indo ni andu anyu ati we wari wira na ki aca ni teithagia mundu-ini maingi. No riri abai muikare mumenyane mugihathi wika ki uhiki. Certificate yo uhiki ni tesete andu aingi muno, aingi muno, na kwina andu maromera na gukunja ni kiugo uhiki. Andu mathie makiria mucere magikena, no hena regrets na consequences. No mugikihika uhiki thie muteithie, ni mwamenyanite courtship yanyu yari njega, akithe mutanahikania courtship yanyu yari njega, ni mwamenyanite kuguo na muoka kihiko-ini gutie maundu maingi, hau na go sawa, maundu manyu magathie wega, magathie magire tondu mwamenyanite makagirira, hau anatie na thina, hau he sawa. No ririkana andu aingi makidate makorwo magi pretend, hau niho thina ukoragwo, andu aingi makidate makorwo magi pretend. Leu Philip Karaja na Kate Actress ni matiganite, no gutiri na itumi ciramenyekana niki gitumite matigane. Onio moi na uhiki muthuri na mutumia, onio mamenyaga kire matiganira. Andu angi na gukunja na kwaria twaragia ithue utakumenya gitumi niki, no eri ni moi gitumi. Uko ni Weko Podcast, ni wanyu Kim Kibzi, giwa matuini amurathime.